Mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩrĩo thirikari kwambĩrĩria kũrĩũnga wabici-inĩ cia motungata ma mũingĩ kũrora andũ arĩa maramamũkĩra kana nĩ mamũkĩrĩte njanjo ya mũrimũ wa COVID-19. Watho ũrĩa wanĩrĩirwo kuma mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhetũku. When we say, for instance, that you can't access a government institution unless you are COVID vaccinated, we expect you to comply to it. We don't expect to follow you around to make sure that that is what you have done. However, you will see that there will be checks starting from Thursday. You'll see more intensified checks as a result of exactly what you are saying. Bũrũri ũrĩ na njanjo milioni 20 itarĩ hũthĩre, na kuma mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ, no rĩo thirikari yanĩrĩire gũkambia gũtwarĩra mũingĩ njanjo hakuhĩ nao. Nĩguo gũtigĩrĩra njanjo icio milioni 20 itinorĩra, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nyitanĩire na thirikari cia kaunti nĩ ikwambĩrĩria kũheana njanjo icio, kũrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga rwambĩrĩirie kwĩbanga nĩguo gũtwarĩra mũingĩ njanjo. Twacũthĩrĩria rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere itũ mwaka ũyũ, andũ nĩ maraikara makĩkuhanagĩrĩria mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mbere itũ, nĩ ũndũ wa ithurano iria ciĩ mbere itũ, na no twende ũndũ ũcio ũkorwo wĩ wa gĩkeno nĩgetha tũtikae gũtuĩka tũrĩgomanaga tugacoka gũthiĩ wondi tũrĩ arwaru. Kũndũ kũrĩa kũrĩ na ũingĩ wa andũ ta thoko-inĩ nĩkuo maobitha acio megũkorwo makĩriũnga gũthecana. Mũikari wa Kirinyaga ũtarĩ mũthece akĩhinyĩrĩrio athare mweke ũyũ. Ndĩrambĩte kũgĩa na guoya na rĩu nĩ ndĩroneire na ndĩra confirm itirĩ na thĩna na nĩkĩo nderete. Na twĩna mũbango mpangilio kana nĩcio tũreta team movement plans cio harĩa marĩkoragwo o mũthenya gwa kahinda kau ga thikũ 10. Thirikari ya Kirinyaga ĩtanyĩte kuongerera andũ 400,000 nĩguo kuongerera ithabu rĩa andũ 100,000 arĩa mathecetwo njanjo cierĩ. Turenda gũtheca andũ arĩa me above 18 years andũ 100,000 ma 200 ma 42 700 ma 69 na nĩgetha twambatĩrie kĩwango kĩu nĩ tondũ Kirinyaga County andũ arĩa tũthecete nginyagia rĩu fully immunized kana arĩa mathecetwo ya mbere na ya kerĩ na magatuĩka fully immunized nĩ andũ 1,800 ma 45. Ikinya rĩrĩ rĩa gũtwarĩra mũingĩ njanjo rĩũkĩte rĩrĩ mĩcemanio ya imumu cia andũ yambĩrĩirie nĩ ũndũ wa ũteti, na ihinda-inĩ rĩrĩ ya Kenya arĩa mathecetwo njanjo nĩ milioni 12,400 na thirikari iratanya gũthecithia andũ milioni 27 arĩa makinyĩtie mĩaka 18. Kambeni ya njanjo ĩrathiĩ na mbere rĩrĩ bũrũri ũrandĩkithia gĩkĩro kĩa gũtamba kwa mũrimũ rungu rwa gĩcunjĩ kĩa 2%. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.